Kũrĩ na ũgwati wa kuongerereka kwa mĩrimũ ya kansa na ya ngoro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa aikari amwe gũthiĩ na mbere na kũrĩa thamaki kuma iria-inĩ rĩa Naikuru iria cirerĩkana cirĩ na thumu mũthemba wa arsenic. Minista wa ũtonga wa maĩ-inĩ Salim Mvurya akĩaria kaunti-inĩ ya Embu oigĩte ũgwati ũyũ nĩ warĩrĩirio nĩ ndundu ya mamĩnĩsta ya gwetha kĩhonia gĩa kũgitĩra Akenya kumana na ũrĩi wa thumu. The last cabinet which we sat in Sagana, I made a presentation to confirm that the fish in Lake Nakuru is not fit for human consumption. Mvurya oigĩte kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũthuthuria wa maĩ-inĩ na thamaki KEMFRI ya mwaka wa 2020 yonanĩtie thamaki ici cirĩ na gĩcunjĩ kĩnene gĩa thumu wa cuma ũgwati mũthemba wa arsenic, lead, copper na mercury. We have fish that have demonstrated some 32% level of arsenic metal, which is not good for human consumption. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kĩmabũrũri WHO, arsenic nĩ ũgwati kũrĩ mũndũ na nĩ ĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ya kansa ya ngothi, njĩra ya mathugumo, higo na mahũri. Mĩrimũ ĩngĩ ĩkuruhanĩtio na cuma ĩno gatagatĩ kaingĩ ũgwati nĩ mĩrimũ ya ngoro, kwaga gũkũra kwa meciria kũrĩ ciana, kũhaica thakame, cukari na atumia kuma nda itakinyanĩirie ihinda rĩayo. Ũgwati ũyũ wakĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa iria rĩrĩ rĩongererekire na gĩcunjĩ kĩa 100 nĩ mũiyũro, thumu ũyũ ũkĩingĩra kumana na gĩko gĩa cioro, ndawa cia ũrĩmi na cia kũraga tũtambi gatagatĩ ka ihumo ingĩ. Tiga gũkorwo gwa thamaki ici mũthemba wa Grahami tilapia irĩ na thumu, Mvurya oigĩte ciekĩrĩtwo iria-inĩ rĩrĩ kũrĩa rwagĩ mwaka-inĩ wa 1970 kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa malaria, no mĩthemba ĩngĩ ya thamaki ĩkĩingĩra kũgerera njũĩ iria citagĩrĩra maĩ macio iria-inĩ rĩrĩ. I think the fish that is in Lake Nakuru was introduced initially as a control measure for mosquito, and that is why we have Magadi tilapia and the other fish species in Lake Nakuru drained through some drainage and rivers. So it is true that we confirmed it's not fit for human consumption. Nĩ ũgwati ũrĩa ũkũrĩire maitho a Kenya. President William Ruto nĩ athanĩte kũmbwo gwa kamĩtĩ ya hamwe ya honge itiganĩte gwetha njĩra cia kũhukia ũthũkangia wa iria rĩrĩ. We have formed a multi-agency team of the Department of Fisheries and Blue Economy, the environment, and others who are looking into this matter. And tomorrow I will be those sites, Lake Naivasha, so I'll be able to talk more about issues of fish. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.